Kiumia kimwe tu thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wodi ya Karori kauntĩ-inĩ ya Kiambu Peter Wainaina gũtemania mũtaratara wa watho wa kũhagũra Mĩnĩsta wa kĩgĩna kauntĩ-inĩ ĩyo NJERI KIRUMBA, ũmũthĩ nĩahagũrirwo nĩ mbunge ya kauntĩ ĩyo. Arũgamĩrĩri a wodi 56 harĩ 47 a mbunge ĩyo nĩo mekĩrire mũkonde kũinũkia NJERI. Ayes 56. Nays 2. We have one member who has abstained, and absentations 27. Ndeto ĩno yũkĩte kiumia kĩmwe tu thutha wa Wainaina gũtemania rĩendekithia rĩa kũhagũra NJERI, na mbunge ĩkĩũmba kamĩtĩ ya andũ 5 kũmũthuthuria ũndũ ũmwe na gũthikĩrĩria mahĩtia marĩa anathitangĩirwo, na mũthia kamĩtĩ ĩyo yatemania itua rĩayo mbunge-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. We are talking of finance budget, finance document. This is the heart of Kiambu. If the heart of Kiambu is sick, we are sick. If the heart of Kiambu is sick, our order are sick. If the heart of Kiambu is sick, this president is dead. Hamwe na mahĩtia marĩa NJERI anathitangĩirwo nĩ ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, kwaga gũthingata gatiba ya bũrũri, kwagarara mĩtaratara ya kũramata indo cia mũingĩ ũndũ ũmwe na kwaga ũmenyo wa wĩra. I feel that we give a wrong person, the wrong docket, the wrong job. We are not hosting her on grounds that she is female. We are here on merit, and we are here presenting issues of her incompetency. Oho NJERI arerĩkana ndakoretwo agĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna ya kauntĩ ĩyo gũtarĩria ciũria cia ũhũthĩri wa mbeca cia mũingĩ, ona thengia wa mĩkana ya gũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩ kũrega gũthingata mĩtaratara ya mbunge ĩyo. How I wish this assembly, Mr. Speaker, would do something, would pass a motion that will make us regret later. And so, Mr. Speaker, I stand to oppose this motion. NJERI yahagũrwo mĩeri 2 tu thutha wa kwĩhĩtithio gũtungata ta Mĩnĩsta wa kĩgĩna na mĩbango thirikari-inĩ ya Gavana KIMANI WAMATANGI. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa KIMANI.